Rĩrĩ bũrũri ũratara mathaa mbere ya ũkũngũĩri wa mambura ma thigũkũ ya Madaraka, President Uhuru Kenyatta nĩ ahingũrĩte barabara njerũ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩgerera igũrũ wa barabara ya Lang'ata ĩrĩa ĩkoragwo ĩrorete kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Garden kũrĩa mambura maya maratabanĩrio. Thutha ũcio, Uhuru ohete thabarĩ nginyagia kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens kũrĩa nakuo atongoretie mĩhang'o ya gũthũrima meharĩrĩria ma thigũkũ ya Madaraka ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũrehe hamwe Akenya matanyihĩire 30,000 a mĩena ĩtiganĩte. Kĩharo-inĩ kĩu Uhuru nĩ arugũrĩtie mĩcongo ya nyamũ itiganĩte iria bũrũri wa Kenya wĩrahagĩra gũkorwo nacio nyanjara-inĩ ngũrani. President oho nĩ ahingũrĩte nyũmba ya monanio ma indo cia ũndũire na cia gũtarĩria rũgano rwa bũrũri ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩakwo kĩharo-inĩ kĩu na itemi rĩa gũtigĩrĩra njiarwa cia njiarwa iroka nĩ igakorwo na handũ ha gũthoma ciĩgiĩ rũgano rwa bũrũri na ũrĩa wĩyathi warũĩrĩirwo. This monument and museum perfectly capture, I do believe, the majesty of our people, eloquently tells about their heroism, the sacrifices that led to our independence, but also that bears testimony to the highs as well as the lows that have defined post-independence Kenya. Mambura ma mwaka ũyũ matanyĩtwo gũkorwo na ũgarũrũku na ũgemu wa mwanya kuona ĩno nĩ thigũkũ ya mũthia President Uhuru aratongoria rungu rwa wathani wake, na oho mwaka mũhĩtũku mambura maya magĩtabanio nĩguo riboti cia mũrimũ wa COVID-19 ciarĩ igũrũ na koguo andũ 10,000 tu nĩo metĩkĩrĩtio gwĩkinyia, ĩndĩ mwaka ũyũ andũ makĩria ma 30,000 nĩo merĩgĩrĩirwo. Ngĩribotĩra Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.